Matongoretio ni MCA wa Thika Township Andrew Kimani onjuria cio a biacara nini aria mendagira ibanda-ini iria ciakitwo hakuhi na ruthingo rwa ceceni ya borithi ya Thika mehitite matiguthama makiuga makoretwo makigata marua kuma kuri thirikari ya Kiambu niguo mahurire biacara ciao hau. Tukoretwo tukirutira wira wa biacara haha kuma mwaka wa 1998 no riu majusi ni kurokire anene a borithi ukamauga ati kioski ciothe ci haha ati niho aici maikaraga na tutire tuona undu tocio tondu ithuo haha ona tuhingago na ithaa ithano nitumaga haha na tutire twacamania na mukora kana mundu ureka uru. Makionania marakara mao onjuria cio marurunganire barabara-ini ya Thika guthi Kiandutu makuite imwe cia indo iria mendagia. Askari wanakujanga hapa tunawauzia, na mimi nimesema niko na watoto na mimi ninalipa rent na niko na loan kwa bank. Sasa hata wakisema tunafungiwa hii kazi na shino nitatoa wapi pesa ya kulipia watoto school fees? Akimatetera MCA wao augite amwe ao onjuria cio makoretwo makihurira biacara ciao hau kwa ihinda ria miaka 30 na riu mahota guthinikanio mathina-ini ma muturire wona mahamurithio. Mundu uria uraruta wira wake ucio ni ukoretwo agikorwo kunyanyaswo kuingatwo no ni ndirenda kuga umuthi uyu aya ni andu maheirwo license na nicio ici license iria maheirwo ni andu maheirwo license makiria ma miaka 30 makoretwo makirutira wira haha. OCPD Kiraguri ndanaheana mawoni make iguru ria mateta ma onjuria cio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.